na gavana wa kaunti ino ya Kirinyaga Peter Ndambiri hamwe na mũmbunge wa Mwea Wachira Kabinga nĩo marugũrĩtie waki wa barabara ĩno makiuga nĩ barabara ĩgũteithĩrĩria ahũri biacara taũni-inĩ ĩno na mũno makĩria arĩmi na oho ũkũria ũthiĩ na mbere. Na gĩcakaya gũthũka gwa barabara ici mũmbunge wa Mwea Kabinga augĩte nĩ barabara itaraheaga mwĩhoko aikaria gũkũ na gũkĩririkanwo atĩ hĩndĩ ya icera rĩa president ngari ciake ciarĩ hakuhĩ gũkwamĩra gũkũ no hĩndĩ rĩu nĩ megũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩ wakinyanĩra. Na wewe ukiwa huko, ukiwa kwa social media, ukiwa kazi yako ilikuwa kutukana rais, wacha wakati uwe umefika wa mwisho, sababu nikukutajia yale tunafanya na rais wetu hapa Mwea. Hii miradi ambayo inaendelea saa hii ni zaidi ya bilioni 50, 50 billion worth projects. Na mimi nina hakika wewe ukigojea tu kidogo tu yale miradi yaanze kutokea, hata wewe mwenyewe utashangaa hiyo matusi ulikuwa unatukanana ni ya nini. Oho Ndambiri nĩonanĩtie gũkenerera mũbango ũyũ kuona taũni ĩno nĩ kwarahũka gũkũ akĩũria mũmbunge Kabinga atware ndereti ya kũmĩkũria mbunge ũndũ ũrĩa ũkindĩrĩtwo mbaru nĩ MCA wa Tembere Gadson Muchina. Tũtũraga Mwea hĩndĩ ya mbura tũgekĩra gumboot, hĩndĩ ya riũa tũgekĩra gumboot nĩ ũndũ wa barabara kwaga, na tũtũraga tũragia ndeto ĩrĩkũ. Now I remember na nĩtwabega story wega mũno nĩ Gadson ũrĩa president yokire gũkũ kabisa okaga nĩ ũndũ wa mũcere. Hii mambo ya barabara ni Mungu alisaidi. Sisi kama wanasiasa zote tumesema tutashikana tuhakikishe hii project imefaulu, sababu hii project ikiisha sitaoni imekuwa ingine. Launching the BBI Task Force report. Makofi. Na ciĩgiĩ BBI Kabinga augĩte kũmĩnyita mbaru wona korwo ĩna muoroto wa kuongerera kĩgĩna makaũntĩ-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.